Yo. Atemuhura ga guo mwe mirako ine. Muge tsothagi oguo. Ni to kogeito tugaitania kio. Ye to No inywe ne jwe mwe giregia na kigokora. Ona guo turaho. Kanere ya ku. Ni wira wa ngai. Na ni tugikenaga wira ucio ngai atuheire ri akiora ni tukuruta na ni mwaiguire juma ni twamugeithirie muno tondu riri mwakirorire mwana na ni tui mwana ucio ngai ni egututeithia na esaba na ni mugima rekai riri tutuike andu ariri akuruta kunyitanagirira uguo etiguo tunyita kunyitanagirira taru kuona ukenda kumenya mundu uri ari tondu ehari amukira wa farari thina wake ni uriku nie ndikihota ona ni nduga magia ngari ona ni njira ngai angitire ndikanakore mundu witwite na ni mukora tondu nyona ona no thie na njoke na thutha idahituka mundu ucio atia idathi atia taru ende ngindathire njumite na guku gwito na gwito na karirana ngeragere ya nduberi ngikora ngari ni iguthanire andu marerorera andu nie ngikora mutumia araganitio hau ngimuoya ngiuga nikio ngai aheire ki ngari ngari ni ururuo guku kiambu ona utuika ni acokire akihuruka riu ndathire nginya mathiko na guku kwao gatundu no riu urakora andu marerorera mundu ki arugamirie ngari eroragire mundu riu nyuma atiriri uri ukuhota guteithia teithia tondu we ngai niwe onire ugerere hau one thina ucio rimwe ndi uragia atiriri ingihituka mundu njoke mundu ucio njigue ni ona thina na ni nyuma na uteithio kana kana ta kau ikorwo muti akamenyereire gakinywo ni ngari mungitura mutari na thayu ndakena muno muno na ni ngamu no nginya mukageithio atumia thoko ya kirigiti thoko ya mwena uyu tondu thoko ni nyingi ya round about ni hakimana hakimana okay oro no wa thoko na ni gwe smart ni ke Wae, atumia thoko momaga ii. Ure, eu nide eda guthie. Ena undu mungi njira. Ngumugeithia. Riu ri, he mundu wina kaundu angiuga. Kuria no. Ndu riu ndarigwo kuria kana ningi no. Moses. Nĩ wĩra ũrĩkũ arutire? Mwanake gwathire atĩa? Nĩ aya nduthi harĩa ndĩrona nduthi. Ngai nĩ mwega. Nĩkĩakire? Mũthuri na mũtumia. Na nĩ aici? Akiuga korwo maratwarwo na gũkũ. Mathiĩ mamũtwarire handũ gĩthaka-inĩ. Makĩmũtunya andũ. Ngai. Garissa nĩ kũ? Andũ a nduthi matigeria gũcanga gũkũ nginya gũtũhoya mbeca mbeca ingĩrega kũigana. Rĩu nĩguo Moses kuria hau nĩ ateithirie mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ aumire thibitarĩ na nĩ acokire wĩra-inĩ wake. Rĩu tũcokerie Moses. Rĩu we macemanirie na mwanake kũ? Nĩ mũtumia wake. Mũtumia wake nginya ĩgĩte nĩ akwĩita. Rĩarĩ gĩthomo wa nduberi. Oh.
ya tuwa kete dali rikana mama ate akia tamaka akia gakombe ni uri uramuonai tamaka mutumia mutheru na gikia ara ono akio gwe to na CCTV ni thoni nyike muno ruga ya murathime na mwike wega.